rwega mana akimae gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na mũkĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine omoire Ngai ya mũhianano makiruga iruga makĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra nĩtũhetwo Roho gwĩtwa arĩa magatũmacanio nĩ andũ matikoerwo Ngai Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa Roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa Roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte twambate na mwĩrĩ wa rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ tha wĩ guoko-inĩ gwake ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ marĩa mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa mekwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ marũmagĩrĩra hingo ciothe no mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wagĩki mũingĩ rũgendo-inĩ hinya magĩtoria mbara cia thĩ tiga kwĩyanĩria mũndũ witũ ũthamaki wa Roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nokire na meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waganu ũyũ na mwĩrĩ ũgathirwo ũtuĩke tĩri Jesũ mwendwa witũ nĩtwaregetagwo wa mathĩna nĩatũririe magerio mathina nginya tũgakinya gwa Ithe witũ ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtugo wa Ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ
kinya boize wito awetiga kuoyaneria mundu wito na makibaro na wangwenda guthaitha tigana na mwili uthiru gendo ino kire na ngoro menyerega meciria ma mwili mendarate mendara gutira waga muoyo na mwili ugathikwo tuike tiri. Bwana asifiwe. Ndio ndio kikari yako iko kigo kiangai. Bwana asifiwe. Mtegelia wa brother Thega. Ndio ndio shoke kualike our bishop. Ndio atwali kigo kiangai. Netigo. Karibu karibu. Ndimugeithie mwathani arogocu. Amen. Cero wa Thega. Nikenete ni mwa hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya gĩkeno rĩtwa rĩa mwathani no rĩkagĩa atĩa no rĩgocagwo na koguo nĩkĩo twĩ haha. Ĩno nĩ ngwatanĩro njega ya gũka nĩgetha tũkĩũmĩrĩrie bamĩrĩ ĩno na ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ona angĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũreka ũikarĩte oro hau ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mwega mũno ũikaire hau mũndũ ũcio nĩ araigua mwere karibu tuigue kĩo kĩa Ngai nĩ ũcoke ũhũre makobi ũguo Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Tuane moko uguo. Watu ikanira wina hinyari. Umenyithia. Yesu ni mukuri wa kirindi. Riu ndaruga matonde na hinya ndimumenyithio. Atugatiria rĩothe mokite muci uyu na nĩndĩrona mũrĩ aingĩ mũno na majirani arata aini aitu na fraternity yothe ya kuria Karagũ akoragwo ndimunyite ogeni tondu riri ni itura ritu gwakwa ni haha thutha na nĩngwenda kurehe rabirambi ciakwa cia macakaya tondu nie menyiri uhoro uyu ngukite muno tondu nituraria nogu ni thabari uguteirwo na haria ni nyoneire uhoro uyu ni tondu undu ni muritu mieri 3 gukorwo mwina mathanduku merija ni uhoro muritu na nĩngwenda kwĩra Karagũ na family yanyu Ngai ndatũraga erĩire mũndũ maũndũ mega nĩ kũrĩ maũndũ matũkoraga tũkarigwo gwathia atĩa no Ngai we mwene angĩtũguũrĩria gĩtũmi kĩa maũndũ macio nĩ gũkira tũngĩkira na tũmũtue mũthingu tondu maandĩko moigaga atĩrĩrĩ we nĩ akenaga agĩka wega no nekĩte ũru akoragwo arĩ mũkeni ithuĩ nĩthuĩ tũturagwo twĩkĩte ũru na twendaga o hĩndĩ ciothe tũkorwo tũgĩka maũndũ mega no ũrĩa tũremagwo ta andũ na Karagũ ndwaria Kagema tondu ti ng'eni harĩ ithuĩ na nĩ mũrarutire wĩra wanyu niĩ ndĩrenda gũkwĩra tu Karagũ no kĩmwe ũgĩa na thayũ waku niĩ nĩ njũĩ kuma rĩrĩa mwagĩrire Kagema agĩũka gũikaraga gũkũ kwanyu niĩ nĩ njũĩ mathĩna marĩa mũrĩte na mwana ũcio wanyu thibitarĩ ũmũtwarĩte mbeca ũhũthĩrĩte ona ũmũthĩ ũrĩhire 700 na ti acoke muoyo nĩ agathikwo ũguo niĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ Karagũ ĩno thĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩkaga inegene thĩ yombirwo ĩnegenage no ũrĩa warehirwo kuo arehirwo arehe inegene tondu gũtirĩ wega arehirwo arehage gũkũ arehirwo arehage inegene na andũ mangĩruta wĩra wao nake Ngai arute wake tondu ni uria njui Reverend Ngai ni ahonagia mundu na no ahonagia mundu tondu Ngai no akuhonie tucokerere na Ngai no akuhonie tene na tene ndukana rware ringi na tukunetie Kagema tene na tene mundu angirerirwo akuire Kagema murimo wake wiki agambire gwika mathabu ma biashara ciake abeke mathabu ma aratake na arege guteithia Kagema murimu wake na tondu gikuyu igire ruo rutiguanagirwo tutingiramenya ruo ruratindikite Kagema nginya rukamutwara ICU na tutiwe we areraga Ngai atia na mararagia na Ngai atia no ithuĩ tũkĩte gũkũ nigetha tuhingie watho wa Ngai atĩ thiĩi mũcakae na andũ arĩa maracakaya na tũkĩte gũkũ nigetha tũmũmĩrĩrie tondu ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ gĩthiraga kĩagayano gwĩkagĩa cama hĩndĩ ĩrĩa gĩakenanĩrwo nĩ andũ aingĩ
Koguo ithu tukite guku nigetha Karango na family yanyu na maito anyu tondu akiri guku tugayane na inyuĩ kĩeha gĩkĩ. Na ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio mũndũ etigĩraga gĩkuũ tondũ ĩkaga nĩ akariũkĩra kwa Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ metigĩre gĩkuũ, ona ithuĩ tũhonokete. No kĩrĩa gĩtũmaga Jesu aye gwĩtigĩra gĩkuũ tondũ nake hĩndĩ onake we mwene akinyire agĩgĩtigĩra tondũ nake arĩ na mwĩrĩ ta wa mũndũ na akĩra ithe korwo no kũhoteke gĩkombe gĩkĩ kĩa maithori kĩnjeherere. Onake nĩ gĩkuũ akinyire handũ agĩtigĩra tondũ gĩkuũ ti kĩhũthũ, gĩkuũ ti kĩega. Na niĩ nĩ ngwĩtĩkania na mũndũ augire atĩrĩrĩ atĩ andũ angĩ manyerekagia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akwĩrĩirwo tondũ thiko ndiragamba tiri cama mũno rĩrĩa ikũrĩo kwene, no rĩrĩa igakinya kũrĩo kwanyu nĩ ũkamenya nĩ igagayaga. Na andũ amwe manyenyaga mũndũ akwĩrĩirwo tondũ matirĩ ma lose mũndũ mũkuhĩrĩirie. No gũkorwo merega kũ lose guka wao mĩaka ta 20 mĩthiru. Ona no tumekire hinya tumere ciugo ici tumere atĩrĩrĩ na tũkũmera ũrĩa athũngũ moigaga. Athũngũ mũndũ agĩkwĩrũmera mũndũ atĩrĩrĩ, you are not alone in this. Mũtirĩ aika ũndũ-inĩ ũyũ. Na nĩkĩo tũkĩte mũciĩ wa Karango nĩgetha tũmere atĩrĩrĩ mũtirĩ aika. No nĩ ngũcoka ngeciria tondũ mũtungatĩri nĩ akĩhagũra rĩmwe anjĩra nĩ gũkũgĩa kiugo. No ndacoka ndaririkana atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ kũrĩ kware ĩrĩa twenjetwo. Na kware-inĩ ĩrĩa twenjetwo rĩ tũtienjagwo no hũthũ. Na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria